niwe wambia gwithamba ndamukoria already arugamite ni no kade na nguo ndikimete bafu Wambui umete bafu riu ndonire tari funda kari kimonire nitakirwo na muti tocio funda ya fiu ndomire ndite thi ndagira nguo ni soja igana yake nitakirwo na muti tocio tondu nduraga wira-ini andu ni mahetwo ciiga ndakuria rugamite uguo riri-ini ndoririe Ngai kio gwitete nginya muru wa nyukwa watumirirwo nyoyo ndiko ihana ineni aya wa mwana ni nguo arume nyakirwo kwacora ki si ngakimuri na guo kurora iriku